Inooro Thaa Ithatu mwanake mwe gwikio ngono akigeria gwikira baba wa kigeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩraikarirwo nĩ arutwo 800,000. Thogora wa mũtũrĩre kwĩrĩgĩrĩrwo kũritũha thutha wa betũrũ na ndithũrũ kuongererwo na ciringi 5 harĩ o rita. Kati ya kũgacĩrithia mawatho ma COVID-19 nyũmba-inĩ cia mahoya gwĩtĩkĩria etĩkia magomane kwa ũingĩ. Twĩna riboti ya mwanya ya arĩmi arĩa makomaga nja makĩrangĩra mĩgũnda yao ndĩgathũkangio nĩ mbogo Laikipia. Na mũthuri worire mĩaka 49 mĩhĩtũku thutha wa kwendia indo cia ithe gũcoka moko matheri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kuri arutwo ariothe mareka kigeranio gĩa KCSE tukamendithĩria ũhotani kuma gũkũ metha ya mohoro ya Inooro TV. Twĩna riboti igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kigeranio gĩkĩ kĩanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ ka mohoro mangĩ marĩa tũrĩ namo marĩa tũgũkũmenyithia tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na tũkanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ kigeranio kĩu. Maabitha a borithi maikĩtie ngono mũrutwo wa University ya Gĩthii akĩenda gwĩkĩra baba wao kĩgeranio gĩa KCSE. Baba wao ararĩ ũmwe wa arutwo arĩa marathomaga marĩ agima, na mũbango wao ũthararĩtio akĩgeria kwanjĩrĩria kĩgeranio gĩa Gĩthũngũ no tiga gĩcanjama gĩkĩ. Ceceni iria ingĩ kĩgeranio gĩkĩ gĩgwĩkagĩrwo nĩ cianjĩrĩirie na mĩhang'o ĩno ĩthire na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Wambui wa Macharia no atũhingũre na mohoro maitũ riboti ĩno. Mathainĩ ma thinacara cia kĩroko, maabitha ũgitĩri hamwe na arĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia KCSE mekinyĩtie ceceni-inĩ iria cigĩtwo maratathi maya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maciambĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra maratathi arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Gĩkĩ arĩ kĩgeranio kĩa mũico kũrũgamĩrĩrwo nĩwe rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. We are not going to have mercy for you. For this time round, because of our children, we shall be quite dictatorial. We must protect our children. Hata ukienda kotini hiyo ni shauri yako. Kaunti-inĩ ya Lamu, maabitha mbirarũ meranĩirie ũnyitanĩri wao harĩ kumagaria igeranio ici gũtigĩrĩra itinatharario nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. The KDF is giving us support. Is supporting our police officers and ourselves and to deliver the exams and to ensure that the exams is actually administered and is returned to the containers. We are satisfied that the examinations were done everywhere, including the Lamu operational area, including Baringo, including Elgeyo Marakwet. During the course of this week, I will myself go to those areas. Thengia wa mũkana mũritũ kũrutĩrwo arĩa mekũgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici, mwanake ũmwe thukuru-inĩ wa Kiamabundi kaunti-inĩ ya Kisii nĩ aikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana agĩtwo mũrutwo ũngĩ ũrĩa nĩ ithe na itanya rĩa kũmwĩkĩra kĩgeranio gĩkĩ. Alikuwa na keti first paper ambaye ni English paper 1 asubuhi, na yeye alikuwa anafanyia mwanafunzi anaitwa Nyamoya James Martin. Huyu Nyamoya James Martin ndio ameregister hiyo mtihani, na yeye ameregister kama private student. Arutwo magĩthiĩ na mbere na kwĩrĩrwo ũgitĩri hĩndĩ ya igeranio ici, ateti na atwarithia nduthi arĩa mangĩkora kwĩna ceceni cia igeranio marorio matigĩrĩre matinathumbũra arutwo na inegene magĩka kambĩini ciao. Hata kwa mabarabara kuna watu wanatembea wakipiga masauti kubwa, ila wanasiasa wale wanapitia kwa mashule wakiwa na hizo loudspeakers, na wananchi wengine kama waendeshaji bodaboda wako na masauti kubwa wanapitia katikati ya mashule. Hizo tutapika marufuku na tutahakikisha wananchi ya kwamba kila kitu wakati wa mtihani tutaangalia. Ifirĩrĩki 10 nĩcio ihũthĩkaga gũtwara maratathi ma igeranio thukuru-inĩ iria irĩ kũndũ gũtarĩ barabara njega na kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
thegio wambui wa macanani 40 tukumenyithie uhoro wigio garuruku wa maguta guku bururi-ini. Commission ya kuramata thogora wa hinya uria tuhuthagira ni ongerire thogora wa petrol na dithuru na ciringi 5 guku na iyo litamo ya petrol riu iriumaga ciringi 134 nayo dithuru ikauma ciringi 115 magaruruku maria magirire gukinyanirio kuma umuthi thaa 6 cia utuku. Wanjiru wa Mata ni aratariria. Akenya ni megubatara kurika miko-ini yao makiria thutha wa kuongerereka kwa maguta ma petrol na dithuru riri ari rita ria mbere mwaka uyu thogora uyu uracenjia. Kuringana na riboti ya commission ya guthurima mathogora ma hinya uria tuthiraga guku bururi-ini, thogora wa maguta ma petrol na dithuru ukwambatira na ciringi 5 hari o rita. Thini wa kaunti ya Nairobi, ritemo ya maguta ma petrol igukorwo ikiuma ciringi 134 na thendi 72. Maguta ma dithuru maume ciringi 115 na thendi 60 hari o rita imwe, naguo thogora wa maguta ma tawa ni ciringi 103 na thendi 54 hari o rita imwe. Gukiri uguo, Akenya ni maheanite mawoni mao megi wongerereku wa mathogora maya, aingi makiuga ugaruruku uyu wahota kumahatiriria na njira nene kumana na murigo muritu uria kaingi ucungagiririo ni wongerereku wa thogora ya maguta thini wa honge itiganite cia wonjoria. Tugucoka mititu tondu gasi ndigurika riu aria mahuthagira gasi riu nginya mikarire ati mundu guikara tauni ni kurarema na ni gukurema tondu guku tauni maundu mothe ni mbeca. Nyumba ciongererwo, irio ciongererwo, mushara no uri umwe, maundu ni meguthuka na ni mathukire na ni tugucoka gicagi riu. Na nigetha abunge itu aria me thiini wa bururi mangicoka thiini bunge magerie guthondeka watho wa gucokia indo na thutha ni undu wa igoti ri bururi no wagire. No riu hari ukinyite uthiete ona mbere muturire ukirituhaga mathina makiongererekaga na nikio riu ona andu ni mararigwo megwika atia. Koguo tungihoya ndi ta mwananchi wa kawaida tondu rucio no atwafeti mundu wothe icugurikire thirikari itu icugurikire maundu macio twanone gicugurikira maundu maria mangi na koguo no ino hoti wa gutema itemi nigetha maguta macoke thi na nigetha maundu maria marahinyiriria mwananchi wa kawaida macoke gucoka thi onamo. Commission ya EPRA yugite kwambatira kwa mathogora maya gucungiririo ni kuongerereka kwa thogora wa kurehe maguta guku bururi-ini kuma thoko cia nja. Bururi wa Russia ni umwe wa mabũrũri maria marehagira Kenya maguta na gasi, na githagathago kiria kirathi na mbere gatagati kaguo na Ukraine kurakuruhanio na kwambatira kwa thogora uyu. No ona kuri uguo kwina miario ya kugeria njira cia kuhoroheria Kenya murigo uyu na njira ya kweheria igoti ria uramati wa maguta riria ririhagio ciringi 18 hari o rita. Mugaruruku maya mekwambiriria kurutithio wira kuma thaa 6 cia utuku wa gukia rucio nginya tariki 14 mweri-ini wa kana. Wanjiru Meta, Inooro TV. Kiwanjiro riboti yo mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na muruna wa KANU Gideon Moi ni mahurite cabi mogiri wa kumathira Raila Odinga kura makiorutia kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Atongoria maugite Odinga no etui no hoti wa gukura bururi kuma minyororo-ini ya ungumania ukinyaniria mitatara iria tegukorwo irikitio ni President Uhuru Kenyatta akirikia wathani wake. Wajiko wa Kimani ni aratariria. Thutha wa ciama cia KANU na Wiper kuingira ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja, riu Kalonzo Musyoka na Gideon Moi ni mahurite cabi mugithi wa kumathira Raila Odinga kura. Muthenya wa mwambĩrĩrio atongoria aya mahungurĩte nginyagia kaunti-ini ya Tharaka Nithi na kwendia wega wa ngwatanĩro ya Azimio. Nilikuwa nikisema Raila atasema Kalonzo tosha. Kwanza mimi nilisema mara 2 tosha. Nikangojea mzee aseme Kalonzo tosha, nikaona vile anatembea. Anaona safari hii amekuja na bomb. Alikuwa anasema research moja. Sasa anabeba bomb na ndio tunamfanya tumsaidie ilipuka volcano ya demokrasia tuokoe Kenya hii. Come on the table of development.
come to the table, the banquet of employment of your youth. Atongoria arĩa mateithĩrĩirie Raila kuoha mũingĩ wa Kathwana kũrĩa maugĩte atĩ kũgerera thirikari ya Azimio nĩrĩo gĩcigo kĩu kĩngĩarahũka na njĩra ya kuoya maobici ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Hapa ikiwa mna prison, ikiwa kuna na jela hapa prison, the next important thing ni muwe na mahakama hapa. Hasa nyinyi vijana, tofautisha kura na wakifika kula. Kula na kukula. Wakati ya kura, unajua ndiye Azimio. Ciama cia KANU na Wiper kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio itongoretio nĩ kĩrĩa atongoria maugĩte nĩ bata wa bũrũri no ti mwĩyendo. Kama Wiper na KANU na wengine tulishikana kwa kibuli yetu ambayo tunaita OKA. OKA ikashikana sasa na chama zingine, ODM na Jubilee. Tuko pamoja hapo. Sisi zote tuliingia chini ya kivuli ya Azimio 1 Kenya. Kalonzo na Gideon morĩtie aikari a kaunti ya Tharaka magathura atongoria arĩa marĩ rungu rwa Azimio. Na mimi nilikuwa nimeahidiwa nitakuwa rais. Wacha kujifanya. Safari hii Kinduki alikuwa ameambiwa atakuwa running mate wa Ruto. Si mnakumbuka hiyo? Sasa Kindiki Kithure ni running mate ya Ruto. Si alikuwa anataka kuwa governor. Hata ugavana hapati. Mnadanganywa umekamilana alafu unaenda kubaki bure. Hata governor hakuna. Sasa iko namna hii. Wakati waliambiwa waache siasa wakadharau. Wanaambiwa msifanye campaign wanadharau. Wakati wameotolewa viti kwa sababu walikuwa wanataka kuangusha serikali. Walikuwa wanachimba serikali wakiwa ndani ya serikali. Alafu jana walikuwa kule Thika wanaanza kulia. Wakati utaenda kupiga kura, ujiulize, huyu ambaye nitampigia kura atanilinda, atanisaidia, atachunga jamii, atachunga nchi? Ni mtu ambaye atapora au apori? Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa KANU Gideon Moi rĩu nĩ mambĩrĩirie thabarĩ ya kũmathĩra Raila Odinga kura gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire na hatarĩ nganja makiuga marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kathwana kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Naigi Wanjiku na riboti hiyo twamba tũgĩikarĩrwo hau harĩ ũteti. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na atirĩrĩri a kambeini cia Raila Odinga. Kalonzo arauga atĩ ũiguithanio ũrĩa wakinyanĩirio mũthenya wa Jumamothi nĩ wa kũnyitithania Azimio la Umoja na One Kenya Alliance kũmba ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. No mũikarĩrĩte wa bodi ya kambeini cia Odinga Nderitu Mũrĩithi marauga ucio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ watho wa kũramata ciama cia ũteti nĩ ũgirĩtie ngwatanĩro igĩrĩ cia gĩũteti cirehete ciama nyingĩ hamwe inyitane. Wairũ Nyambura nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Kiumia kĩa mbere gĩa thiriti ya ũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka kĩambĩrĩirie na makũmbĩ ma mwanya igũrũ rĩa ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore mũthenya wa Jumamothi. And the name, by the way, for the avoidance of doubt, is Azimio One Kenya. That is the name of the Grand Coalition, which will then be registered under the amended Political Parties Act as a coalition political party. What was signed on Saturday was an agreement for the coalition party of Azimio. And that agreement mirrors any document that would be filed with the registrar of political parties to form a political party and as governed by law. Ũiguithanio ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore wĩrĩgĩrĩirwo kũneanwo kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti mbere ya mũkana wa tarĩki 26 mweri ũyũ, na ndũgamano ĩno yumbũrĩtie wagagu wota wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio. Even what people signed at KICC, if I asked all those secretaries general,
what did they affix their signatures to? Probably nobody knows, because quite frankly, my Secretary General did not sign the second document because it was specific about Azimio. We were not Azimio. Political parties come to Azimio as individual political parties. They don't come as alliances or coalitions. So, whether it was Wiper, whether it was KANU, whether it was ODM, they all signed onto that agreement as individual political parties. Chama haiwezi kubaliwa na sheria kuwa katika coalition mbili. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi, Secretary Generals wa vyama individually ndio walikuwa natia mkataba sahihi. Iguru ria watho wa kugiria ngwataniro cia ũteti iria cirehete ciama nyingĩ rungu rwacio kũnyitana, bodi ya kambĩini cia Odinga ĩnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũiguithanio wakinyanĩirio wa ũrĩa iturwa cikũgayanio. The question of either running mate or other positions, those are issues that will be left to our presidential candidate and to other coalition partners to discuss at a future date. What is in it for Kenyans? Some of us are that selfless. Yeah, we do not go into it for personal gain. That's why I said I've decided this time, a third time, to say Raila Odinga tosha for the sake of this country. Atirĩrĩria kambĩini cia Odinga maroiga atĩ kĩrĩa kĩiguithanĩirio no mũtaratara wa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ũtongoria ũyũ wathukĩirwo kanjũ ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ President Uhuru Kenyatta ta mũikarĩri gĩtĩ, Raila Odinga ta mũtongoria wayo na mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president. Iturwa ithatũ cia kanjũ ĩno ciatigĩirwo ciama cia KANU, NARC na DAP-K, na kĩa mũico nĩ kĩa Jubilee kana Wiper, na gĩgatuithanio gĩkaneanwo kũrĩ kũringana na ũrĩa ũgathurwo ta mũnini wa Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro, kana no inyitane kana itingĩnyitana irĩ cia gĩũteti. Kũngĩ na kũmeharĩria ma kĩgomano kĩnene kĩa Njube kĩama kĩa UDA nĩ inĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Njube matanyihire ngiri ithano nĩo merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ, kũrĩa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto erĩgĩrĩirwo gũkindĩrwo ta mũrirũkia wa bendera ya UDA mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president, ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria. Mũthenya ũrĩa ũretirwo na mĩtũrĩ arũmĩrĩri ya kĩama kĩa UDA wa kĩgomano kĩa Ajube rĩu ũkirie gũkinya na kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, andũ ngiri ithano merĩgĩrĩirwo kwĩyumĩria gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ. We cannot say we have really surprise guests, but there will be guests. There will be guests because UDA is a friend of so many political parties, and we hope that we will have some good turnout from the people we have invited. Mũthenya ũyũ kĩama gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria mwerekera mwerũ mũtaratara-inĩ wa gũkinyĩra ũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, ũrĩa nĩ hamwe na kwerũtha mũnini wa president William Ruto kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa president. Siku ya kesho madhumuni ni kutoa mgombea wetu wa urais na pia kuelezea kwa Wakenya kwa njia ya ufupi maono yetu na ruwaza yetu ya mabadiliko ya nchi yetu ambayo tunatarajia Mungu akipenda kuanzia ile ruwaza ambayo tutatumia katika kuongoza taifa katika serikali ya awamu ya 5 ambaye itaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Ruto agakorwo akineo irathimo cia Njube ya kĩama gĩkĩ thutha wake kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma kamĩtĩ ya wathani ya kĩama. We will not over dramatize things. As I said, there is a difference between a national delegate conference and a political rally. Like recently, yesterday we had one in Kiambu. That was a political rally, and we'll have many more of those. Wona kĩgomano gĩkĩ kĩinĩkĩrĩra, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩgĩrĩirwo kũhungura matũra o rĩngĩ na mũrurumo mwerũ gũthima na hinya na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrehete tigiti wa kĩhĩtahĩtano gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa president kũrĩ Raila Odinga. Hakuna mtu atafukuzwa hapa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani, na kesho ni sio mkutano wa kisiasa, kesho ni mkutano wa chama kutoa kiongozi wetu